morning to you. How are you? Niende sete. Yes. Gutire na kana. We nama we sawa. Omo the feel sana. Sure. Oh yeah. Dino kamitu. Omo na dun dia sedero. Yes. Kawe ka chonjo. How was the Timurano? The Timurano feel sana. Yeah. Ana kama niko ji. Okay. Kamuru thoko iburi. Yes. Komani irari chega muno. Okay. Trasira ngire mere matatu. Definitely. Namarakijira ure kuroreka muthuri ahota gukinukio. Oh, are you serious? What does that mean for our country? Atiriri. Akirio president ko ya modo uri ogekwe. Auri arenda. No ni go set president Jerumuno. That's the thing. Presidency ya mwenda go set. Na reke nguire. Yani reke yani wethe mundu nigetha kurehere kiri urenda ucoke you do away with them riria wagia kiri urabatara ni go thiaga kiri giori kigira nikyo geka atia he reke ngwire but you know ino ni ratu he instability nyingi muno thini wa thirikari ona mbia gutakire ni ndiganira igwa ndu makiuga ona ndicionete ni ndakwira atiriri ona mbeca gutakire ni ndiamenya kana irahithwo nigetha to ni maretigira it's very unstable but so that ndikwaria nie ndikwaria ciothe atiana cio ni ndarega I refuse no ni ndarega nduguteta ndi guteta ndikwaria ucio ni guteti no na guteta no na taru ongiroga mahaugi atiriri na gutirathie wega ucio ni guteta tondu ni haha njire kiundu mundu na tondu ucio ndirabatara muturi kidogo sitaki kujayuliwa na Subaru. No ule. Guoya na guore. Watoririe kithina muci. Niguo. Otherwise we mwega fiu. Ni ndi chonjo. Niguo. Ina kana. Yes. Wethe no niratutukania remwe ndiramenya ira kurari na heho. Kwi hau. Umuthe kiria difference that do predict gukuhana atia muno. Ni ndungihota uraikara uguo wihokete mwathani. Ndamenyaga nigu kwara. Tariboi na wihoke mwathani. No gukira wihokete mwathani. Thiro ndungi. Na ithiro ugire tuhoke mwathani uria wiki. Gutiro ndungi. Mundu wa thiri no wike kiundu. No agutirie the last minute. Mundu wa thi. No agutirie. Ahota guthekia na akwaragirira. No andu wega. I still want to believe they are good people. No. It is not true. They are very good people. Small percentage. Turi atigaru andu ariega. A small percentage. Hatwe hau asi. Yeah, of course. No ni ungingiragera ndiri bwega. Ndirejera mundu. Ndukona ngaciara ngwire ndi. Kwarukira mitambo-ini. No kyo ni nyamba kuiga. Ndugambia guo. Rugo niguo thirikari ireka. Aba kuiga. Ndu ndio gitetia thirikari. Ungena ngaciara ni ngwamba kuigana haha. Deal nawe. Ora Jesu there was no spirit of fear. You fight. Wakiga ruto ni areka uru. Asa ucio nereka uru. Wakiga ni kinaka rauga ni gukanyangwo. Akanyangitwo nu. Au ati kiria ni gukanyangwo. No. Na igura Graciolei akiuga. We. Ucio ni tu atugeterumia mucibi ndira kumuigwa. Ta ito sokiga dotana urumia. By the way, do you know what she told us? She was the first person. Agitera rumiai na mwekere mutura irima. Ndio kagutura turegerie. Na mutura irima. She knew what she was saying. Bamenyaga kuria deal uri hana. Anyway, tucokie ngatho. Tira baba no wega. Niguo. Na twekanya kana. Niguo. Thaithathia Ngai. Thaithathia Ngai. Ithe witu mwega na mutugi owe uturaga tene na tene mwathani twanyiha mbere-ini yaku rucini rwa umuthi mbere tukirehe ngatho citu ni tondu wa mawiko maria utwikeire mwathani ni utugegetie muriithi mwega ni twagutia tondu wa kiho kia moyo ni twitika waida ni tho ciaku ni twakwambararia ithe witu mwathani ugima mwega wa mwiri utuhete ni twagutia neguo ona ni kuria na kunyua ona ni kwihumba ona ni guikara utuhete rucini rwa umuthi toka gukwira ni wega ni tondu aha utukinyitie urambanirie na ithio mwathani mwaka uyu kuma January na uguo ni twiga ni wega ni tondu aha utukinyitie mwathani twira wa moko maku na ni twerekereria hari na nigetho thina mbira gututongoria ni tondu we nowe ungituhota muriithi mwega na mabatara maitu mothe twakiambararia na kuri hamwe na mwiroreri witu mwathani twaha irathimo ciaku iria itangimenyekana uria itarie ikiririe kugia hamwe na ithuĩ na ithuĩ tukiye gutiana kwambarĩria rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Kristo Thaithathia Ngai. Right. Amen. Thank you. Mary. Amen. Nĩguo Mary. Amen. Nĩtwahoya twĩ ngwatanĩro. Right.
Good morning mwiroreri wa Kameme TV ni rucini rungi rwega na ruthaka mwathani tutanahira naruo atuhe mahinda mangi ma gukorwo tugikionana na ithuĩ nigetha tukimutungatire na kanyaga kana taranda ici atuhete nawe tugocokerie ngatho ni undu wa gukorwo wi umwe witu wi shabiki wi murumiriri na wi beyond sometimes shabiki we ukiranagia ithuĩ nginya tutokirite tugacokia ngatho we love you and we thank you so much. Titagwo Agnes Nonsizi mwarwange thega thana kiritu gakuria county ya Kiambu na ngarathimwo ni Ngai gukorwo ndi muoyo muthenya wa muthi twina gitanga giki. Oh yes. Na hau no ni ukiathera thi. Atia? Ukarathimwo nginya gukorwo ina no agwa. Aya baira kihugo mucara wa mbale ya mutaimere bathari ndo mwangina kamaina. Ne kuma kuria county itanga kuria county ya Murang'a tukuragia witikira kwaraniria na ithuĩ twaririe kwetukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook Kamaina Kihumo yakwa ni Agnes Nonsizi hau niho tungiaraniria talk to us wewe uko pande gani yes and people are singing for me marakuonera maranyonera what happened who is that nduti tawonya black karaoke gathia titumete wakati tiona harusi Jehova Muthiera ina kiumo ya maitho make tara nani kwire maitho mationa ati matigo kafiu nikati aribu kegutetere bueno muthi tigana ina maitho make umo yes tena kiugo tena kiugo itana kuhe kingi otana please otana thahie kigongona ndigetekera ndi maundu mega ndakwira nigetha furi 49 furi ni samu ni Psalms na ni Kenya bende mihingure haha nigetha ngithoma ya kiria ri iku ria 49 namba cia mugoru-ini ungiona na ihenya ni ngiri ni 900 ni magana kenda maki mamirongo ena na inya ndathoma gakirikaniro kanitha 49 verse 16 16 ndugetigagire riria ino haha ni kuretha ndugetigagire riria mundu atuika gitonga hindi iria indo ciake ciaingiha ndukanetigire ni gukorwo riria agakua ndakahota gukua utonga ucio athie naguo utonga wake ndwaikuruka nake mbirira-ini yes ndukanetigire yes atire mundu atumakagia guku barabara ati ni tondu uri na mbeca atire no tonga munene atiriri ndukanetigire mundu ucio ithu tigutero tondu ndagathi no tonga ucio ndagathi gutire you are wendi nayo onaki awendi nayo ino minya ona njiguga mundu ni gwikira kira guguo yes utangikikira na ti wothuraga ni guthurirwo no utigire wandika kana utige uga irio gekirwo wikiragwo kiria andu aria me muoyo makenda tamaka turia Ngai ithuĩ turia Ngai ati ona mundu angikorwo muoyo-ini uyu ri ni aiganire na akaganwo ni undu wa na akaiganagwo ngwicirwo gwemera ni undu wa uria agite na uthii wa na mbere no muhaka agakua na akaganagwo na no muhaka agakua o ta uria maitho maitu mekire atia makuire maria matano matako utheri ringi orio aria matako no utheri ringi orio so let's be okay dikuga tukotwe ona wagia umenye atiriri there's nothing you're going to carry out of this world tutuga atiriri the secret kana thiri ya gutonga na thiri ya kugia ritwa ndene na thiri ya gukinya handu ukona ukihurira ruhi ndukeyone we reke Ngai aheo goci hingo ciothe non-season no matter what you have hindi ukareka Ngai atio through kiria wina kio Ngai gutura akura yes na tuigana gututire rimwe ni twaga kuiganira no reke uko ni urarire hwa itamaga kwi mundu utanaria ati utonga wa mundu ndungimuhonokia hari gikuo gutire na niguo nikirikano kiuga ona thitini verse 20 49 verse 20 utonga wa mundu ndungimuhonokia hari gikuo ni tugigai no le utuhonokia mwathani niguo ati ukunjira gatia nigetha tumane seceri twecirio no tero boy no wapi nyamu ite tecire cia rucio cio muthi no ni ngatheti karatathi namba 3 irauga atia
I don't know. Let me give you money first. Yes, give them money. No problem. Then we check this Yes, story. we are buoyant. Yes. And then you must star 317 hash. We can between 70 to 1,000 Kenyan shillings. Ugashagura gathanduku between box number 1 all the way to box number 5. Weka oguo ogathanduku kena besha no kongerera mieke yaku ya kwihotanira shekeri shiringi iria ihau thiini. Ne ngiri 500 na no wihotanire besha o box iri na besha. Urafatirwo kuoya thimu yaku inye star 317 hash. Wega takataka shiringi 70 na ngiri imwe. Ugushagura box imwe tondu box ici ikoragwo ire ithano hau. Na no wihotanire ginya kimathika kia ngiri 500. O box ina kindu. The maximum that you can get from there. Ni shiringi ngiri 500. Yes, yes. Oh yeah. Oh yeah. Oh very good. Talk about money. Yeni besha. Jana kuna ngiri 70. Oh, no hotanire ginya ngiri gana ngiri ngiri 500. Yes. Near the maximum. Yes. What are you saying? I am saying Simon still wants us to look money. Yes, look money. Star 317 hash. Very 7,000. 70 to 1,000 Kenyan shillings. Na ushagura ni 1, 2, 3 all the way to 5. I box ina ithano. No gakorwo imuhotani. Haya Simon makigwa bia ni ciho ni megukorwo magikigeria. Riu ri somebody was paid 3.2 million. Million ya tatu mogire. 3 point for unfair dismissal. Ni igoti. 3 point what? Igoti ritagwa rigaciri. High court. 3.2 Igoti igoti nene. Ikaru. Supreme ni ikaru. Igoti nene ri rikutuga mwandikwo wa kuria G4S na milioni 3.2 for unfair dismissal. What do you mean? Ruling that employers they have no legal basis for prohibiting adikani matire na kihoto oro gethe kana wigereki oro kiwatho gia kugiria ndogo cia kiwendo na ohiki gatagati ka aruti eria we decided to kuhika. Don't say that. Single people they are lucky. Yes, workplace romance must be left to run their course. Yes, ni gathiti yarikitwo mutige ku dismiss andu tondu ni mahikania anga ni mendana. Haya ni igoti riraugire. This is very serious. True. Why you are free to find love at workplace? A story that has been really clear. Yep. Kwaja G4S said the female guard had reported to the HR director that she has been in a hen monanete kemwere na manager kuma 2016 and 2017. Na magasiara kaire tu. Akiugate, she claimed that the manager who was her boss refused to support the child. Ni oru. But also anyway sinetokaria rucio ni kakwira. Ni ndirora ndeho kicembe sikare ugu. Sikare ugu. Ni haha ri nehe kurehe wari mwari. Hau na kwa watu watashikana mashati kidogo. Kidogo. Tegeta tutigera icio ciro kumba sisi ya gutuhinyeria. Arauga atia. Reke tuhinyeria icio. No ni ungijuria ri kiria gutwarire wira-ini ri ikakio. Watwarirwo wira-ini ni ki? Kwe mundu atwayo ginya ni. Wandikirwo gukwikaga atia? Ni riu. Ni hakwa ni wira. Yes, bas. Ruta we? Ndite wira. Mapenzi wachia nini? DJ. Ndio tiga DJ uliko. Kalisi. Ai tatoria wewe tapo indi. Wacha roho isukume damu. Sasa wana mitambo ine walakiuga makenaga muno we are always proud of you. Na akiuga ne joy mutumaga ati ninyo mutumaga tokire tene tumwirorere. Oh, you are simply the best. Thank you muno makiria chezo thaba. Mudurato Eric Batika watching from Naivasha. Tugashokia gatho muno makiria. Mudogo tom munyire wawa mitambo ine rokera uria kana turi ahoro. Itwega fiu ithu tuhorete ta igutwe. Yes. Kabisa. Magiwa Githumu ekuo na mundu gwitwo Mary Hector Njoroge Kaimenyi mekanika wa kure mwena wa Thika. He mundu ndona akiuga ndika ni Njoroge. Akiuga ati ithu ni tutari na mbeca ciikuo. Ndaririkana ni kuhingicanite na biro ya mundu rathire nyumba cia ikeno arahuthira 1.3 million. Yeah. 1.3 million for drinks. Kathie meri igana. One day, one night. Kamara nyuaga pesa. So money is there. 1.3. Ndio nile kule bwana wa TikTok. Huu ndio mwaka wa mwisho natafuta money in the legal way. This is the last year.
Like ngwire whether you look for that man legally kana illegal utari uraheo mbeca utonga ni ngai uheanaga atari auga ihinda riaku ria kumwo ni thina ni ria kinya no ukugera wa maria wa mai mahinda kigeithia ndageithia na customer othe ati my family mara igushu customer magithike mitambo-ini au kiuni aya na mundu gwitwo Samuel Maina Mataiga na mundu gwitwo Susan Kuria Njoroge kuo wa muidori ekuo First King ekuria good morning Kameme Joseph kuma ni Kamande Joseph Kamande kuma Gilgil na mu matie kwa tomande muno John Tesuzi boy Kamande kena goro muno na munyiri wa waya na yes na Kogi wa Nyakahura wote wako mtamboni tunachukuru sana tuende kwa nani kwa kijana kwa Riana na kijana wa mwalimu wako hapa ndaigwira badi ndarahotaga kutariria Adani nejaga Adani Adani is Dani. The circus in this country. Adani is okay. Yeah. Yes. Ira ni kurarira ndoga barorere muno na nikitani ukunjiraga. No but na ihinda iri turakuga uko agitaririo ria Adani ikiri njega. No rutondo rakiria thirikari na aranyua thirikari. Na bendera akiri na ya thirikari. Niki kiuru no kiumureke ngwe na no Glen Washington yaroka guku wa Gwan are you ready? No moke merute stress. Ici ni kuheria ma stress. On the 19th of October tugakorwo kuri uguo ngugura rasta bobo ngugura rasta sindagio ku kawo takwa twathite na gathuke mundu tugika promo ya ciarege ria mbere ngugura mundu radi rasta ni anjire ru already yedi dread asa no ikoro imerete ebe na kora dread ate mano basi Ijua gabono igitua goko jwere jwa na ndio maitho na morosire ne barastrago no batirona ona ndera kugura maitho ora rasta ni ciaragio ini zero utan connect yes don't worry I got you mundu wina rasta soko jetirie thibu ile oria boka na ajiko etagwatia much ojetirie thibu ile ya much ali factory nditire jego ni gwethera ya muicio ni much no gwethera ya muicio ona wewe ho ana rasta na yukara ngwe ile tu othura ona ndara saizi kuhecia haha ha gani ndugu karaje nuko ndugu pio asa hapo katikati hapo medium okay tikana hapo sikirwa kara jiro fio nuko na siakiria asa ndikwenda ngemie tugo isi handa nisio kai handa roka urobisa adi ayua buo eto la verera
Mwanya thengi muno makiria ngunyita ugeni oro ringi rucini rwega rucini rwa kirathimo tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa Njũkĩ Mũhũngairwo niĩ o rĩngĩ ũkũnjĩta Maina Kĩhumo na tũrĩ na kijana wa mwalimu rucini rwa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtirithania nake na nĩgetha tũkĩmenye ici iria ithiĩte na mbere na gũtĩtĩrithio ngathĩti-inĩ citũ na ngwĩraga ndũkanehũthie wĩbange wĩharĩrie wĩbarabarie na ihenya nĩgetha ũkamathe nĩamu karĩime gatihana gakĩrĩ mũhu na ngĩkwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũrugarĩ wa kanyamũ ĩtũbeca ũiguaga gũka maũndũ maku me chonjo na ngwendithĩrie nyoni njega ũkiumagara ũrorĩma gũkumia kijana wa mwalimu karibu sana na habeca oho uya thĩna ngwĩciria twethaga maũndũ matatũ ũthamaki wa igũrũ mbeca na gĩkeno happiness oho na icio ithatũ rĩ nĩguo you done ona you good to go wendo wĩragwo ndũrĩagwo ona nĩ makwĩraga ũguo ĩni kĩro kĩnja ũrĩa ũnyendete tũrĩtinangagia nĩendo tũgwĩkĩra thani tũrĩ pare vore gwetha mbeca rĩ oya kĩgwatie ndwendete na tũkĩaria ha mbeca rĩ no rĩmwe nĩ wĩragwo atĩa na nĩwambĩrĩria karĩ mũhu nĩko kambagia karĩ gatihana karĩ mũhu okay ukiuga ũhoro wa ũrĩa gũtarĩ na mbeca mũndũ aragwo arie hake talk of yourself tondũ he mũthuri na ndikũmũgweta rĩtwa tũracemanirie ino aranjĩra aracaria mũgũnda wa eka 500 kũrĩa Kiambu County wĩna macani mũndũ eka 500 eka 500 wĩna macani ndarĩ na itherũ nĩ aragũra rĩu nĩngũtuĩka broker andũ a Kiambu nĩngũtuĩka broker awĩra mbia mũndũ ũngĩkoera mũgũnda wake mũndũ wĩra mũgũnda wa eka 500 kũndongia tondũ 500 nduĩkĩte broker ndagĩtonga ĩni waumĩra na hĩndĩ ĩyo ũkorwo wĩna macani kuo wĩna goragoro ĩni mbeca tirĩ na mũndũ wa Kiambu no akĩigua mũndũ ũcio ena mbeca na nĩ mũndũ ũmwe nĩ mũndũ ũmwe ndarĩ na itherũ ũmwe ũguo ũmwe na ndarenda 250 arenda 500 cinyitanĩte ciena macani rĩu kĩhorere kũrĩ andũ mena mbeca na wamũkĩre ngeithi ũtaneciria cia mbeca ciao no cio gũtũgeithia kama wa Texas kinyozi tũrarĩ nake me hau ũguo na Wairimũ harĩa 87 na wamũkĩre cia Wanyoika waku arĩ okuo no aratindĩkana na siasa ndirĩ ndĩramenya kana nĩ kũingĩra ingerire thirikari-inĩ tondũ akirĩte ũguo anjĩraga ngũgeithie na ndakĩragia hau amũgeithia mũno na wageithio nĩ Karoki Gerald arĩo harĩa Ola Energy Bottles Lounge marĩ na kawĩra na ngwĩra atĩ kawĩra mwangaza no ti kawĩra giza nĩ kawĩra karo na by the way Gerald aranjĩra atĩ naigua nĩ ũretha rasta nĩ ũndũ wa show ĩrĩa ĩragĩũka 19th of October mũira igĩkũre rĩ aranjĩra nyina wake wake rĩ nĩ arenjete half rasta to ũkĩoya icio ikinenehage na see on sale I think hau nĩ gaiciria gwĩciria ũhoro ũcio see on sale tũmenye ũrendia mbandĩke ndei Gerald gĩtwandĩkĩre mbainĩ tũgũcira twarĩkia magathĩti kabisa katuni nĩ wamĩona thaimo nĩ ũkũnjethera gatuni ke namba 10 na nĩgetha tũkĩambĩrĩria okorwo ndũrĩ nako ũnjĩre ndũkĩrĩ nako korwo wĩ nako ũnjĩre nĩ wako na tũthiĩ harĩko na gatuni gaka ka namba 10 ndona kena arumeri mararia ũhoro wĩgiĩ relationship ndĩrona maũndũ ta mathiĩte magageithia nĩkorwo njĩtĩire njĩkĩrwo nĩgetha ũtũtarĩrie ũrĩa karakiuga kũringana na muone ĩkarĩa maikarĩire karũbaũ ĩkarĩa arũme acio erĩ na wamarora nĩ hamari ĩno nĩ nyũmba ũyũ mwena wa ũmotho rĩ me kamchimu nĩ igũrũ harĩa rũgongo biũ wa nyũmba arĩ kũgucia mũndũ aragucia mwena wake nĩ gũikarĩa maikarĩire karũbaũ na nĩ kunĩka karenda kunĩka mwena wa ũmotho rĩ Ruto agaikarĩra mwena wa ũrĩo rĩ Gachagua agaikarĩra na Gachagua na thũmbĩ nĩ kingpin nĩ aragĩetha kingpin gagacoka karũbaũ rĩ gakoinĩka rĩu nĩ mekũgwe rĩ rĩu no mekũharũrũka ũru mũno haha relationship ĩno aramĩnia atĩrĩrĩ gatũkarĩ gũtirĩ ũtekũruzi o erĩ gũtirĩ ũtekũruzi na story ĩno rĩ nĩyo ngwĩciria nĩyo story ĩrĩa yambĩrĩirie harĩa page 4 na noyo page 1 mekũharũrũka gũtirĩ mũndũ ũtekũruzi
tondu kirima kiahota kugaruruka Ruto na Ruto agaruruka Gachagua ri egubatara ethe andu angi na no ukorwo nikio aroire ODM aramekira thirikari-inĩ na maundu macio mangi na twirane atiriri tugithikana tuthikana mbe mucaimo President Uhuru ri ni atwirite atiriri hatire ngurani ya Ruto na Gachagua no ririkanaga akimeta timu tangatanga gaina ndeja dinago ore gwenda ukonda uga timu tangatanga ri tutaurire mutwiroreri ri ni kuga andu marorura andu amarute wira ni ku mururo na mucene utari na kuri ororete koguo hatire ngurani ya Gachagua na president eri ni mahana-ine ni timu tangatanga ni uririkanaga riri o tugithia karatathi kana mbemwe twi kuria gikira gwitu gacuthiri ni twahea nyamu maritwa kuringana na uria ireka character tariu he nyoni twetaga Chege Mubuto gika kwanyu ni gwari ni awikiraga yahetwo mubuto mugima ni Ngai ni undu wa kumunyararari igithuna no ndiathunire ta njogo njogo ndu ikira kinyara yo yathunire mubuto ugithii thiriku tata karia getagwo never reach down iyo tukimita Chege Mubuto he ungi twetaga muhau kana mwihau ucio ni ui na twamwita uguo tondu atura ugaga kuria kiumbuka hau tukimwita muhau terega turande tweno urari uhoro wayo tondu amina karatathi kana mba imwe na turero uhoro igi inside plot to rescue Gachagua na tugakirwo embattled deputy president allies nimehitete gukorwo not only to fight up to the Supreme Court no maroiga nginya ni makorwo magikira thumu kuria constituencies ni tondu aria marathie na mbere na gutindikiriria kuhagurwo gwa Gachagua karatathi kana bainya ngona Kennedy tweno wakiri haya nyambe ngwire twacoka ungirora Gachagua mbica iyo ihuritwo ri iguru ria ngari ngurani yake na Ruto ri niki Ruto nake atura ngari-ini andu ha marute wira ri macokire ngari-ini makianjiriria campaign na nikio ndakwira matuirwo tanga ni mururo cene utari na anja haya Gachagua ni kuimpichwo ni turerwo ni andu aria me hakuhi na president ni marauga na aria me hakuhi na Gachagua ni marauga ati kuonekaga ta Gachagua na ni uririkanaga ngikuria atiriri turi o giti-ini giki bottom up yambiriirie na Gachagua ona mucoka ndarage tutariirie Kindiki ari na kura 38 Gachagua akiona nga 15 kana 11 no Ruto akioya mundu uria angihota gu control tondu mundu urendeka ni andu aingi ri ahota gukamugie tondu allies yake ri maigua kihutio githe ndurakiona na ADP awa mucoba awa ruguru Gakuya ni maranegena muno uguo president akirora akiona atiri tondu we o haria ha mbere endaga Gachagua ri reke matwarane na Gachagua tondu hari wira marutite hamwe ni makararitie munene wa bururi hindi yo former president nginya former president akimathoma akimahe maritwa maria maheaga na former president agitwira aya mwamathura mutikani na iri mutanjethete mukarira na rimwe riu tha ici ri niki kurathie githe toguo riu hakinyete handu tutirona riu na maitho ona tutirona na kanwa ndona mundu gutwo Senator Danson Mugatana ni atwarite motion kuria thina wa Senate othuri we yo ri ndihana impeachment ona ni arerirwo ni ndu what does the censor motion mean gucensa mundu no toria kwi hindi ungireherwo motion ya kuga nduraruta wira na uria kwagire no ti ya gukweheria wira ugacirithio urio ciuria sensa no na wikirwo kageri-ini sensa ni takawani ni uraheo no menye riu kangi kihituka woneke gutiri undu urageka riu toro impeachment yugiuka no yukirio hau no umenye impeachment ri yagirirwo ni kwambia bunge National Assembly irehwo ni member wa bunge koguo korwo Mugatana kuria bunge ri no tugitikie he undu areka no riu ino no side show na njoke njire mutwiro ri tokorwo maundu maya mothe marehetwo nigetha tutikone mathina maria mena thirikari ino na nigetha riri kandani gakorwo kahituka na corruption iria ingi ciekuo githe gutire tumacira tweheririo nigetha gukorwo kweherio tungi na kiria kira iyo tha ici ri gikorwo giakate kia ni kuiyo turaiyo mairo nigetha indo cithi ihitukitio tondu ringi siasa ici ri andu aya ndakwira no amwe nyamwe ni mahana gutire ati muoya Gachagua niwe mwega na kirima muthikiriria ti ati Gachagua niwe mwega kwi Ruto ona Ruto we mwenyewe aranegenire miaka 10
neria atanegenire nĩ mĩnini mũno hĩndĩ ĩrĩa hihi akĩonaga kĩrĩa arenda. Kaingĩ mũno mũndũ ena irio kanua ndaragia nĩ table manners. Ndwagĩrĩirwo kwaria no irio ciaga rĩ nĩkĩo wĩiguaga andũ manjĩrĩria inegene. Niki nĩigua Aturi nake nĩkĩ aroiga tondũ tarũ ngĩrwo Aturi harĩa kĩanda rĩ aroiga atĩ Deputy President Rigathi Gachagua public statement are not healthy for Kenya. Oni mũndũ gwĩtwo Aturi kana gĩkĩ Gachagua akoretwo akĩaria kĩũru gĩkĩ kĩratuĩka atĩ nĩ gĩathũkĩra nginya bũrũri mũgima. Maita maingĩ Aturi ona akĩariaragia kũringana na mwena ũrĩa arĩ tondũ hĩndĩ ya BBI nĩwe wetaga kampu ya Ruto Shenzi sana na akiugaga matingĩthurwo rĩrĩa ningĩ mathurirwo rĩ akĩrũga mwena wao nginya harĩa tũrahinyĩrĩrio Aturi aikaraga kĩ nikio wonaga rĩngĩ ndathikagĩrĩrio nĩ andũ no arauga atĩrĩrĩ atĩ mĩario ĩrĩa Deputy President araria akĩaria ũhoro wa kĩrĩma rĩ araria ta andũ aya angĩ matabatarĩte resources na handũ haha nĩho ndigagwo atĩrĩrĩ nginya Aturi ndarĩ anyita ũhoro wa one man one vote ti agũteithia Mount Kenya kwanza kwao nĩ kwĩrateithia mũno kwao nĩ kwĩrateithia by the way umĩte ko nĩ Busia kana nĩ Bungoma tondũ ndagũtarĩire haha ngĩkwĩra counties iria cina andũ aingĩ namba 1 nĩ Nairobi namba 2 nĩ Kiambu namba 3 nĩ Nakuru namba 4 nĩ Kakamega namba 5 ngwĩciria nĩ Meru namba 6 Bungoma tukiaria ũhoro wa one man one vote twateithia kĩrĩma umenye Nyeri ĩkoragwo ĩ namba kuma 30 na hau ona Nyandarua ona Murang'a mutikinyĩte kĩrĩa mwĩ haha under 20 no mutire atĩ top 10 ate gũgũtebutendi ti atĩ nĩ mbeca tũroga na ngoro mwĩ top 10 no ngana makenda kana 10 ona constituency imwe cia kwanyu rĩ tũngĩkorwo representation rĩ kwĩ imwe igabatara kũnyitithanio ũguo rĩ andũ arĩa maka benefit nĩ Kiambu County tondũ nĩ makaheo constituency kuma 7 nginya 9 extra rĩu nĩ atũmacemĩtwo nĩ mũndũ tribal atĩyo rĩu nĩo marehocia koguo ona ũyũ ũrarehe census ona mũndũ ũgwĩtwo Aturi matige kũhenia andũ nĩ tũĩ population ũrĩa hana tondũ census nĩ irekirwo 2019 tũrĩ o gũkũ turuge kwĩ mũndũ gwĩtwo Mbadi tũgĩthi kwĩ mũndũ gwĩtwo Mbadi karatathi ka namba 1 nĩ ndĩrona na dada gũtwara kwĩ Mbadi na gagũririkanie tũkinyĩkĩre ithaa rĩrĩ nĩ ngũkũhe mbeca na nĩ mbeca cia kinyoro 500 tondũ nĩ box 5 na box ĩrĩ na mbeca nĩ no nĩ tinĩ ũkũhe mbia ici niko tukira star 317 hash ekira gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe box nĩ imwe ũgũcagũra hau tondũ harĩ cio ithano itira ndũkabũ gĩkĩmũrĩka ciothe just oyemwe weterere mbia nĩ nginya ngiri 500 kwa tukira star 317 hash ekira gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe cagũra box imwe harĩ ithano nĩguo kũrĩ na kanya ga kwĩhotanĩra kĩmatika kĩa nginya ngiri 500 gwĩragwo tamerithĩtie ndarĩ agĩtiga gũkĩhanda na ndero nĩ mbeca icio ciarehwo haha tĩrĩ ningwamba kũinengerana hathikĩrĩ na thĩna turerwo Mbadi now defend secret Adani deal na karatathi ka namba 5 na ndeto ĩno nĩ tambũrũkĩtio na njĩra ndaihu tũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ Treasury Cabinet Secretary John Mbadi muthenya wa ira atĩ arĩ na ihinda iritũ rĩa gũkorwo akĩgeria gũtetera itua rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩrania na ngirimiti kana kũingĩra ngirimiti na Adani Holdings Limited nĩgetha makorwo makĩararamia kĩharo kĩa JKIA deal ĩno rĩ kũrĩ andũ marakĩmĩta Adani deal kana Adani deal na ndani nĩ kuga thĩinĩ Mbadi rĩrĩa ararĩ nja wa thirikari rĩ ndĩ na mandangĩretĩkĩrire maũndũ ta maya atĩ andũ arĩa mararuta wĩra Kenya Airports Authority matiko absorbwo nĩ mekweherio deal ĩno rĩ yaheanirwo PPP Public Private Partnership na ndĩagerire procurement ĩrĩa tũĩ tondũ ĩno na yasainirwo kũrĩa Treasury ndĩrĩ na public participation yekirwo tutimiũĩ ona tiga kwagĩire na whistleblower mũndũ watwĩrire akĩhuha biringi akiuga handũ haha hatirathiĩ wega ĩgacoka ĩkaheanwo ya mĩaka 30 na hatirĩ na kĩndũ kĩratwĩra atĩrĩrĩ Kenya through Kenya Airports Authority na gũkĩhĩtũkĩra Treasury kũrĩa kwa mbeca nĩ mbeca cigana tũrĩonaga mĩaka ĩyo 30 kĩũria kĩngĩ gĩtacokirio nĩ rĩrĩ okay nema tutirarega airport itũ rĩ nĩ ngũrũ tondũ yakĩtwo ya kũhandle andũ milioni 7 o mwaka na rĩu nĩ makinyaga milioni 22 o mwaka tutinarega no mbeca ici ciragwetwo haha rĩ
no ciake airport ĩngĩ njerũ. Imagine, Ona a fresh. tũngĩenda kũmĩaka Machakos county tondũ Machakos nĩ wonaga nĩ kwĩ ka flatland keho kega. Actually rĩrĩa Mũtu arĩ governor ũmũigĩte haha ũkĩmũria ciũria nĩ akwĩrĩte atĩrĩrĩ no ende mũno gwaka airport Machakos na njĩra ĩno ndege cia JKIA cingĩgĩa na thĩna ta hĩndĩ ĩno kũraga thitima kana ona mũthenya ndege ĩremwo nĩ kũmba diversion ithiaga kaingĩ Mombasa. Nona Mombasa nĩ hanene tondũ icio nĩ ndagĩka 38 nginya ndagĩka 40 kũringana nĩ ndege ĩrĩkũ tũraria ũhoro wayo. Rĩu Mũtu augaga atĩrĩrĩ no ũmenye Mombasa nĩ kũraihu mũno gũka by road kana ona ũkĩhũthĩra reri ya SGR nĩ ũgũikaranga bara. Mũtu augaga atĩrĩrĩ tũngĩaka airport haha Machakos rĩ ona tũige passenger hau mende gũkoma Nairobi rĩ githĩ gũtikĩrĩ na expressway megũka ndagĩka which is another idea. So JKIA no ikare na milioni icio mũgwanja na kago na kĩrĩa kĩngĩ kĩhĩtũkagĩra ũyũ wa Adani rĩ ndake airport yake arĩhagie ta ũrĩa arĩa maragĩaka tarũ ona bara ya Mau Summit na nĩtũragie nĩ wĩrĩkaga section karĩa ga kuma Naikuru ũhĩtũke Sariga wa Mbambate na hau rũgongo handũ hau nĩ horu mũno mĩtino ĩrĩa ĩkĩkaga hau rĩu ona ndigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma tũreciria ũhoro wa Adani haha na no twĩke wĩra mwega tũrũmĩrĩre procurement nĩgetha Mũkenya one deal ĩrĩa njega nĩ procurement rũmagĩrĩrwo nĩkĩ nĩgetha ũkaheo quotations tarĩu nĩ kũratuĩkaga nĩ ithatũ Senator Onyoni Kararĩ na marũa ma ithatũ ya Adani na ingĩ igĩrĩ akoria atĩrĩrĩ korwo twathire through procurement ya thirikari rĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ PPOA na kwĩna procurement act ya thirikari rĩ nĩ tũngĩahotire kuona the lowest bidder ũrĩa ũgũtũhe benefits iria nyingĩ mũno na terms njega no rĩu haha rĩ muoyo ũrĩa muona ũrĩa woka na nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ ona prime minister wa India nĩ shareholder Adani Group ũrĩa mũthuri wĩho harĩa Abu Dhabi kingi wa Abu Dhabi nĩ shareholder hau na tũtikĩoĩ nĩ angĩ maraheirwo ndũĩ no kwakĩrĩ Mobitelea kũrĩa Safaricom tũtarĩ twatarĩrio Mobitelea nũ rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra Badi rĩ korwo nja angĩramĩhũra na gĩthũri nĩ angĩratwĩra nĩ njũru no rĩu tondũ thĩinĩ rĩ nĩrĩa heka movie getagwo See No Evil Hear No Evil gathakagwo nĩ a blind man na a deaf man magĩcaria mũndũ warathanĩte woraganĩte handũ See No Evil Hear No Evil tondũ kĩrĩ thĩinĩ aya icio nĩ cia Dani na reke tũthikana namba igĩrĩ nĩgetha tũcokerere ici cia kũrĩa Mambatha nĩ tondũ mũndũ wetwo Abdulswamad Nasil Abrahi nĩ gwĩtagwo Abdulswamad Nasil ndũkerũme rũrĩmĩ Abdulswamad mena mamu wao haha nĩ marakuruhanio na kĩũndũ kĩa ũrathoni na kĩa ũnyamũ haha na ta harĩa Mĩrũ nĩ ũririkanaga he blogger warĩ ho na ndĩrĩoneka nĩ onekire oragĩtwo rĩu kĩrĩa family maugire matikũmũthika matonete justice matonete kĩhoto ndikĩũĩ kana nĩ mamũthikire etagwo atĩa rĩtwa nĩ rĩrora haya kũrĩa kwa Abdulswamad kũrĩa Mambatha Nasil kũrĩa Mombatha Abdulswamad nĩ gavana wa Mombatha hararĩ na mũndũ ũramũkriticizaga mũno mũndũ rũme wĩho aya twĩtaga blogger nĩ arandĩkaga tũmaũndũ angorwo kwĩna deal cirekwo ta ici rĩu tũrakĩaria ũhoro wacio rĩ akoiga ta ũrĩa whistleblower agĩtwĩrire angorwo kwĩna corruption ĩrekwo rĩ akoiga rĩu nĩ akĩrakarĩtie andũ aingĩ na gũgĩtuĩka mũthenya ũmwe rĩ nĩ abductirwo kana agĩkuo kinyitwo mĩgwate agĩtwarwo handũ rĩu kĩndũ kĩrĩa mahĩtirie mũno rĩ nĩ atĩ nginya nĩ mamũnyitire kĩa hinya mũndũrũme ũyũ kũringana na mwandĩki na mathitango na OB number iria ciandĩkĩtwo kũndũ kũrĩa borithi-inĩ atĩ andũ aya a Abdulswamad nĩ mamũnyitire kĩa hinya nginya nyina nĩ arataranirio nĩ mũbangi wa njama ĩno na njama ici kaingĩ ona igĩbangwo rĩ cibangagwo nĩ andũ arĩa me hakuhĩ tondũ ĩrerwo nĩ associates a Abdulswamad gavana wa kũrĩa Mombatha nĩo mabangire na mũthuri ũyũ rĩrĩa arekereirio
athire straight nginya borithi na gukerwo ni gwikitwo investigation nginya DNA samples ni njoe na cikahutia andu ni manyitwo acio amwe acio na angi matare mareka ate matare maranyitwo witikio wa andu ri niki kigituma andu a witikio wa muthemba uyu na maingire mocio makiri maundu andu ni andu atiriri ni ndatigiriire kuria Somali ungiire warengagwo guoko uguo menye ona ndini iri ni ngurani no yona geitheramu ki ndini nyingi muno ni kuri Aismaili ni kuri Sunni ni kuri Ismailia Sunni na angi metagwo Shia ni aingi muno no tore ona gwa Kristo ri ni ukara makanitha ona he mundu uragia atiriri otho ngionaga tari o joke no ni githia kahana tari ma oragia makanitha ni maingi mahoya ngai tofauti no saitani ni umwe gutire kanitha we saitani wao saitani ni umwe ago ari umwe no kindu kiria kihana twarie kindu kiria kihana twarie uhoro wa tondu kwirwo Wanjiku ndari na president ya kururia akiamba nigetha oya andu amwe maingire gwake riu ni aracokirie aroya ODM na nikio urona ni ara oppose even from within tondu we nduramenya ara consolidate aturoretie nako mvango wake nduramenyeka tutire na IBC imagine nginya tutire na institutions nyingi iria ciagiriwe ni gukorwo ikirora maundu kuri andu nginya umuthi uyu matari represented thiina wa bunge na thiina wa county assemblies ciao ni undu wa gukorwo tutire na IBC ona kungiumira ithenya ria nominated ndungi nominatwo IBC gutari na IBC ni commissioners riu tondu nduramenya na kuria turorete nikio urona andu magitigira na makiuragia ciuria wona mwanjiriria kunyita andu aria mararia kaba mumutware igoti ni muge ni ahenanitie magiki kia unyamu is wrong mumutware igoti ni muge ni ahenanitie ndanaria ma gukira muwe mwana weni muthie mukamunuhe ruto Haiti ni ndiramuonire Haiti aracoka arathie New York atanathie na kuure abete guthie Haiti na akorirwa karatathi ka namba 7 na akorirwa kiuga ati ni egutuma thigari makiria thigari 600 makorwo magithie kuria Haiti in the coming weeks nigetha makorwo magiteithia aria me mwena ucio gukorwo magigicokia thayo ku bũrũri-inĩ ucio wa Haiti na matura maria marigicĩirie kindu kiria tungiuria haha ri niguo ni arari kuria Port-au-Prince haria Kenya mahotete kuoya kana kurangira tondu timu iria nene itongoretio ni Kenya otho kwi mabũrũri mangi maprejete thigari 1,900 uguo kuria gutiri kurakinya thigari ona 3,000 na nikio urona kairia karia mahotete kuoya ri ni kairia kanini nacio gangs ciona mwena ucio no woyo ndui mathamaga uguo ni tariri ukiheana muhano tugeta Nairobi na wakihota gu protect JKIA na base yanyu tukiuge mukire hau nja wa JKIA kana na hao urorete Embakasi o hau tu noho muhotete kurangira mugigakinya kibirari nigetha mukinye gwitu gikira kuria gacuthire nigetha muthie mukuru wa Nyagathangari nigetha mutuike bururi na mwanyitanira na thigari cia kuu mwaucokia thayo ri ni kawira na uririkane Haiti ti hindi ya mbere gutumwo thigari in the last miaka 30 ni gutumitwo thigari maita meri rita ria mbere gwatumirwo thigari citanyiheire 25,000 25,000 agikorwo aya matire marakinya 3,000 ri na twi mwaka wa 2024 ri na aria matumitwo 1994 mari 25,000 ri ni urona ta 3,000 mekuhota wira na hau thutha aria matumirwo mari 9,000 kana makiria koguo tutire turakinya athad ya thigari iria cibataranitie bururi uriku bururi ucio so far not to so good no riu ri so far so good kuringana na scope scope ire oraria ni haria twaugaga mathabu-ini all things remaining constant aya reke tone aguguthie tondu gugukire na akadi akio ari ona uria tureka haha kihumo na twarie mari reke tumendere wega ni ciana citu ni brothers citu ni aciari itu ona president ndingienda fail
ona Gachagua ndingĩenda fail tondu a fail ri ni bururi wa fail ni turamendera wega no muhaka tukameraga haha mutiratutwara wega nigetha haria mageka wega ri tukamera turuge Daily Nation thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba ĩmwe ndeto iria ndĩrona ciambĩrĩria haha nĩ ũhoro wĩgiĩ turarwo ũhoro wĩgiĩ 720 million jobs found the suspect who was en route to Germany trip na tugakĩrwo atĩ na thengia wa gũkorwo mũndũ ũyũ ndarĩ trip-inĩ ya president nĩ ũretwo Kĩng'ori ya kũrĩa gũthiĩ Njerumani gũkorwo kwĩngirĩti njuga gĩkĩranĩirwo ũyũ mũndũ ũgĩtwo Caesar rĩ wa Gĩcerũ rĩ Kĩng'ori rĩ na kana Fiti Maki rĩ wa kũrĩa gwa Travel Agency Limited rĩ na yakorire kũrĩa Barry na andũ reke ngwĩre kijana wa mwalimu andũ nĩ marirĩtio nĩ mawĩra maya ma Njerumani na kũrĩa manja wa bũrũri na by the way twarie ma tondu no turagitwara andu nja ri ndigwiciria ati he family matari na mundu matwarite nja handu to muhaka gĩkorwo nĩ first world ona kũrĩa Muslim countries no tũgĩtwaraga andũ ũngĩthiĩ Uganda nĩ ũgũkora andũ aitũ ũngĩthiĩ haha Rwanda he kanda twarutaga nayo yetagwo Ken ona nĩ okaga haha gũtarĩria ũhoro wa magoti Ken Gĩthuma oimĩte na kũrĩa Kuruvasha nĩ athire Rwanda kuruta kugu nĩ tũkona andũ kwĩ mabũrũri ũthiaga ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa Seattle United States ũkoraga kũu nĩ Gĩkũyũ nĩ ta ngeca theri kũu ona kanitha mekũhunjia ona Gĩkũyũ athũngũ moka nĩo megũtaũrĩrwo gwĩ kũndũ nginya ũkoraga kũretwo ngeca nginya mabũrũri marĩa matarĩ andũ aingĩ airũ ta Mongolia nĩ ũkoraga Mũgĩkũyũ kana Mũkenya o hau akĩgeria gũthũkũma akĩgeria gwetha indo tuthiaga gwetha mĩere nĩ ngwĩrire maũndũ nĩ matatũ wethe ũthamaki wa Ngai wethe ũthamaki wa mbeca na wethe ũthamaki wa gĩkeno tondũ rĩu waga maũndũ macio ona wagĩthiĩ tondũ nĩ mwatwĩra mbeca mũndũ ndagathiĩ nacio kũringana na kĩrĩkanĩro rĩ nĩ wagĩrĩirwo ũikare quality of life njega andũ matikegwatie hau atĩ ona itonga no igakua ndũkaremwo nĩ gwetha etho nawe ũngĩtonga rĩ kaba ũgakua wĩ nacio ũgagĩtigĩra generations kĩndũ no rĩu thĩna nĩ rĩrĩ atĩ tũrĩ njĩra-inĩ ĩno ya gwetha mawĩra tondũ thirikari nĩ yaremirwo nĩ gũtwethera mawĩra nĩ ndĩrakwĩrire thirikari ya outsourcire ũhoro wa gũthondeka mawĩra kwĩ thirikari ingĩ rĩ na ũkonima nĩ makaingĩra na nĩ aingĩ mũno agencies ici nĩ nyingĩ nginya he mũhunjia ũngĩ ndĩraririkana tũraragia ũhoro wake nĩ rĩtwa itararirikana nake akonete andũ mbeca nyingĩ na mirioni 720 nĩ mbeca nyingĩ nĩ ũraririkana kũrĩa Uasin Gishu kũrarĩ na scandal ya andũ gũtwarwo nĩ Finland mathiaga gũthoma matwaragwo atĩ magathome ũkarĩha mbeca imwe kwĩna mwonjoria mũndũ ũroku ũcio mũhunjia ũroiga etagwo atĩa na nĩguo araturendete nake amatunyire mbeca mũthenya barigici na ngwĩciria haha tũnyitithanie na story ingĩ ngwĩciria nĩkĩo Mũngatana aroiga atĩrĩrĩ ona inyuĩ makanitha mweka biacara nĩ mũrĩrĩha igoti which I fully support Mũngatana nake nĩ orĩte nĩ atũhe election tigana na censor nĩ kũra njĩra ndĩrauga atĩ nĩ twarie maũndũ marĩa mena substance he hĩndĩ tũrĩikara thĩ tũgĩe na conversation ya magoti na kanitha tondũ kanitha nĩ iratura mbeca ciena mena mĩkawa mena apartments indo irarehe mbeca na nĩ wega marĩhe onao fair share tũtigagĩtuĩke atĩrĩrĩ andũ mirioni 4-5 nĩo marĩhaga magoti ndeto ĩhande itarenda tũmĩtigĩrĩre tondũ mathaa makwa andũ nĩ mainĩkĩrĩria karatathi ka namba 2 nĩ yaria ũhoro wĩgiĩ kũriniwo kwa method ya IPPs ya matũheaga thitima na tũrerwo atĩ kũrarĩ na major crash kana tũrerwo is rooming nĩ tũratanya gũkorwo kwĩna nditimo no hiũ mũno makĩria gatagatĩ ga thirikari nĩ executive na ambunge nĩ tondũ kwĩna mũbango wa kũrenew costly electricity deals with independent power producers ambunge magĩthiĩ na mbere na kũregana na rĩtana rĩrĩ no kũratuĩka atĩ na executive nĩguo ĩrenda haya twarie maũndũ matatũ thĩinĩ wa hau namba ĩmwe IPPC rĩ kana independent power producers rĩ nyingĩ ciacio irathira mwaka wa 2030 koguo tũreciragia hihi twakinya 2030 rĩ nĩ tũkũgĩa na liberation kana nĩ tũkũgĩa na wĩyathi tweherere thitima ĩna goro ici cia goro na nigetha contract ici to mũhaka ciĩke atĩ iriniuo no tũnengere KenGen mbeca
itu produce thitima itari na goro tondu kenje ni ungirora rates iria yendagiria Kenya Power nacio ciĩ thĩ gũkĩra IPP namba 2 nuramenya Adani uyu ari o mwena wa thitima bado tondu nĩ aingĩrire Ketraco mani ni guku riu nigetha arute wĩra nga mĩaka ĩngĩ 30 riu ri twĩcirĩtie 2030 nĩguo twagĩa na wĩyathi tugakora riu ri githe tũtigĩtigĩtie mĩaka 6 tukinye 2030 uguo rutithania na ĩrĩa 30 koguo mĩaka ĩngĩ 24 bado tũgũkorwo tũrĩ o ngombo cia thitima ĩrĩkũ ĩno haya tũtũraga twĩranaga twenda gwĩka production no tũnyihirie thogora wa thitima tondu cost of production nĩ gũthiĩ igũrũ na cost of production nĩ yathiĩ igũrũ rĩ nĩ kuga end product ĩrĩa ũraruta no mũhaka ĩgĩe goro ũndũ wa mũico rĩ ũmenye maũndũ maya maingĩ mena ungumania thĩinĩ wamo contract icio ũngĩcirora haha nĩ ngũ support MP tũgũkwĩrĩte mũndũ eka wega akerwo nĩ eka tũcire wa mũru ta wa mwega mũndũ eka wega erwo nĩ eka wega rĩu rĩ tũrona corruption thĩinĩ wa deal irĩkũ ici tondu gũtirarũmĩrĩrwo watho ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩgetha gwĩkwo procurement o mũndũ arokĩra ageka ũrĩa gwĩciria ĩno ona ti single sourcing ino nĩ tandũ maraikarĩte handũ makĩnyua kahũa makabanga wega na nĩ mĩbango ĩno mĩingĩ na nĩ ngwĩraga ĩbangagwo ũtukũ gũgĩkĩa rũcinĩ rĩ mũgakora kĩũndũ gĩcore nĩ ta ũrĩa ona siasa rĩ icoragwo ũtukũ hadi cikinji ingĩ rĩ ciambaga gwĩkĩka ũtukũ mũkĩroka harĩa kuona andũ nĩ manyitana guoko rĩ ũhoro nĩ ũrekire ũhoro warĩirwo tene ona Moi atũmaga makto agathii agakora ngoro nĩ Raila kana ũrĩa arenda kwaria nake ũtukũ rũcinĩ gũgĩkĩa Moi ena information atĩ nĩ tũranjoinwo ona makto we wakĩeherire nĩgetha President Uhuru aingĩre thirikari-inĩ ya Moi agĩtuo local government minister nake nominate ta MP rĩu ici cia ũtukũ rĩ nĩcio iratũnina na tũgũcokeria ũtukũ ũcio na twĩre members of parliament haha tiga ũguo mũrauga atĩ kũrĩa constituency nĩ gũgũpoisonwo atĩ mwae ũthurwo tũmũrorete na maitho merĩ ta iria rĩriko mwogomia hanini nĩ ũguo mwogomia rĩu rĩ mumenye no tũrĩcemania na tũtiũĩ harĩa tũgacemania no kanyu gĩkĩ thĩna igũrũ no citagacemania rĩrĩa twĩrĩkĩrĩria hau ndĩrona ma lecturers haha kana ti ma lecturers ũtiro acio nĩ lecturers katathi Simon Daily Nation obice tu nĩgetha tũrĩkie nayo nĩgetha na kijana mwarimũ agĩtugĩre ũhoro harĩa kĩra na by the way ũrathiĩ na mbere nĩ mũgomo lecturers marauga atĩrĩrĩ kwĩ mwaka wa 2020 nĩ twaririe na tũkĩgĩa na ngirimiti ya atĩ nĩ tũkuongererwo mũcara gatagatĩ ka gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ 100 na 10 harĩ 100 mĩaka ĩno ĩroka rĩu inyuĩ thirikari twĩ 2024 na mũratwĩra atĩ tũcoke metha-inĩ twarie na nĩ twaririe na mũtirĩ mweka atĩa tũtikĩambe tũhingie marĩa tondũ ona tũgĩikara metha-inĩ ithe to mũgĩtũhenia tũkwario mĩario ĩngĩ ningĩ tũkamĩreview tũkwaria mĩario ĩngĩ ningĩ twĩnĩkĩrĩrie nĩ tondũ wa mahinda tondũ wa Simon ndagĩtũingate rĩu andũ aya a siasa tũmeraga atĩrĩrĩ mũndũ arore kũrĩa arahika nĩ makĩhikire no maingĩrire ngari ene na nĩ moragio mwathi ũhiki no wakuo na ngari ene ũngĩkinya nũyũ ũngĩheo lift mũthuri ũcio wakũhe lift kana ũrĩa wakũhe lift rĩ atuĩka nĩ ekũingĩraga mũthaiga arorete Mũrang'a ũingĩraga okuo tondũ ĩgĩcuka ngari ũgĩthiĩ magũrũ na ngari ĩngĩthira maĩ no nayo kĩboyo ũgatahe na atuĩka nĩ egũtindĩkwo no gũtindĩka nĩ ũkũruta wĩra mũingĩ kaba tũngĩarĩ na kagui gaitũ kaihĩta twĩyatherako nĩgetha makĩrĩa gĩciri tũkarĩa mbaru no rĩu tũragũthwo mahũngũ na matũ na rũthĩa ithuĩ tũmage nacio no ndakĩmũicĩra mũkĩrĩma gũkumia na nĩ ndakĩigua andũ no makĩgĩe ndũgũ cia wĩra-inĩ mũtigirĩtio G4S nĩ meka wega na jaji nĩ ahingũra tene nĩ kwarĩ policy icio ũkenda mũndũ ũkarĩhwo ciaugaga atĩrĩrĩ atĩ mũmenya nũ kũ-resign mwahikania tondũ mũtingĩruta kũndũ kũmwe nĩ ũndũ wa conflict of interest no rĩu maũndũ macio matiagĩthira tondũ section 31 ya gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie
privacy no nĩ wa device ya kĩo hanego kayo ũrĩa karĩna nĩ kaine na gatikegwatie njaĩ mahiga no nĩ tondũ mahinda macio nĩho tũkũinĩkĩrĩria kana tũgũkinyia mũthia ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũgaĩrwa nĩgetha tũikĩrie hanini twarie cia ũigithia twarie ciĩgiĩ investment twarie ciĩgiĩ mbeca kũrĩa ithiĩte na ndũgagĩthiĩ kũraihu nĩ tondũ no gũka na mbeca kũhĩtũkĩra *317# kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi